Mũini Maite Salim kana Timothy Njuguna egũtũra aririkanĩtwo nĩ ũndũ wa ũini wa nyĩmbo cia kũhũrwo na gita. Imwe cia mataro mũgithi o ũndũ ũmwe na gũcokera nyĩmbo cinĩtwo nĩ aini angĩ agĩciongerera mũrũri mũinĩre ũrĩa ũĩkaine ta remix. Wĩkũ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũini Francis Rũgwĩti rwacokire kũgĩa ngumo rĩngĩ thutha wa Maite Salim kũrũmix. Ona nyĩmbo cia kĩgoco ta rwa Elizabeth Nyambere rwĩtagwo Bethisaida, Maite nĩ acokire kũrũhe mũrũri mwerũ. Aracokire kũina nyĩmbo ciake mwaka mũthiru na rũmwe rwacio nĩ thayũ. Mũini ũyũ arakoretwo arĩ na mũrimũ wa cukari kuma mwaka wa 2003, mũrimũ ũrĩa wacokire kũmũthĩnia na kũhutia higo. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyire bũrũri mwaka-inĩ wa 2018 na nginyagia gũkua gwake arakoretwo agĩthĩnio nĩ higo. Maite Salim kana Timothy Njuguna akuĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa kĩririkano kĩa mĩaka 5 kĩa mũrũ wa nyina ũrĩa onake warĩ mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia mataro mũtigaire Salim Jr. Ambĩrĩirie kũina mwaka-inĩ wa 2000 na athomeire cukuru wa mũthingi wa Subukia na agĩcoka gũthiĩ secondary cukuru-inĩ wa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Akuĩte arĩ na ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 40. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Look at it.